Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. We will go to that NDC. There's not, no, no one who can kick us out of the party. Edwin Sifuna kwagithia kĩene itua rĩa kũmũhagũra kuma kĩama kĩa ODM. Huyo deputy president hatuna nini chuki chuki na yeye, lakini hiyo kiti ni kiti ya public. ODM kuga kĩama kĩu nĩ kĩrenda gĩturwa kĩa mũnini wa president na mĩtaro mĩhingũku ya maĩ ma gĩko kũiga aikari a Umoja ũgwati-inĩ. Mwiroreri, nĩ mĩaraho mĩega ya tarĩki 12 mweri wa kerĩ mwaka wa 2026. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra, tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho, na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari ya Amerika ĩgweterera nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũkinyĩtio igoti-inĩ ũgĩtetia ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ ga bũrũri ũcio na Kenya sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa yekanĩrĩirwo Dithemba ya mwaka mũhĩtũku gũtuithanio nĩguo gũtuithania bũrũri wa Kenya ũkũgunĩka nginyagia ha na ũiguano ũcio. Ũũ nĩ kũringana na barothi wa bũrũri ũcio Kenya, Susan Burns, ũrĩa warĩirie thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyĩrĩ kũrĩa athũrimĩte ũrĩa kĩgĩna kĩrĩa kiumaga bũrũri-inĩ ũcio rungu rwa mũtaratara wa PEPFAR kĩrahũthĩka kũnyihia gũtherema kwa mũrimũ wa HIV. Burns, ona kũrĩ o ũguo, nĩ ahinyĩrĩirie atĩ thirikari ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na kũigithia mĩtaratara-inĩ ya kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ mĩhutie nĩ ngirimiti ĩyo ya mũigana wa dola birioni 2.5 ĩrĩa ĩrongoreirie kũnyita itemi kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩtiganĩte. Needs to be implemented. Those are discussions that we have to have with the government, but the matter is for the courts at the moment. We have a lot of work to do in the implementation. We could still have those conversations, and we'll continue to have those conversations. Of course, respecting any decisions that come out of the courts. So coming to Nyeri is a chance for us to really learn how we can take things that were done here and scale it up. So I'm really looking forward to seeing how we're able to do that. I should say, in the interim, it's not that our funding on health has ceased. We're continuing to provide ongoing funding through our CDC, our Center for Disease Control, and through our embassy, our Office of Foreign Assistance. We're continuing to provide the life-saving work we've done here for many, many years in HIV/AIDS, malaria, and tuberculosis. And so we'll continue to do that while we work on the implementation of the new program. Edwin Sifuna ũrĩa ũrahagũrirwo mũthenya wa ira kuma gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM augĩte ndarathingithio kuma gĩturwa-inĩ kĩu na kĩwatho nowe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu thengia wa itua rĩa kanjũ nene ya kĩama kĩu mũthenya wa ira. Sifuna, ũrĩa warĩtie marĩ hamwe na Gavana James Orengo na mwahũ ũrĩa ũramũnyita mbaru, morotete President Ruto makiuga nĩwe ũrathoga kĩama kĩa ODM kũhĩtũkĩra mũtongoria wa kĩama kĩu Oburu Oginga. Statement by the Secretary General was comprehensive, but I just will add one or two things. First, as I stand here, the Secretary General of the Orange Democratic Movement is Senator Edwin Sifuna. Yeah, first of all, our lawyers are already in court. And that matter that you have asked is a matter that is now properly before the court. Let those who have made those accusations come and explain to us how I confused party position with my own opinion. Secondly, I don't think it is correct for anyone to say that Sifuna does not have a right to have a personal opinion. Raila Amolo Odinga told them himself that every person in ODM, irrespective of the position we hold, has a right to be able to speak their minds. So this is a coordinated war. This is a coordinated war against Edwin Sifuna. You people know me. You have seen me at work. The Kenyan public knows me. Those governors that are making those allegations, we will meet them in court. We will go to that NDC. There's no one who can kick us out of the party. Na mwiroreri no tuguthie na mbere na gukurehera maundu ta uria meguthie na mbere na kwiyumiria kiama-ini kiu kia ODM. No tugithie na mbere, family imwe kuma mwena wa Shanzu kaunti-ini ya Mombasa ni iroria thirikari imateithiririe kurehe mwiri wa mwendwa wao uria wakwiriire bururi-ini wa Lebanon mweri-ini wa 11 mwaka muhituku. Makiaria na andiki a mohoro mwena wa Shanzu, family no yugite ikoretwo na kigiriko kuona ni mageretie njira ciothe kurehe mwiri uyu no igeria riao ni riringite ihiga. Family no yugite Agnes Ngala erikanaga ahurirwo ni aruna ake aria marutaga wira nake na agikua kumana na nguraro. Kahinda-ini o kau family no ni yuritie thirikari itigirire ikinya ria kiwatho ni rioywo kuri aria matabanirie giko kiu kuri mwiritu wao. Na wenzake ameumizwa kichwa. Sasa nilivyomtafuta siku hiyo ndo tukazungumza mimi na yeye, alikuwa hawezi tayari kuongea, so nikaambiwa kama siku ya pili yake nikaambiwa amefariki. Wanasema hakuna embassy ya huko, sasa wanatumia embassy ya Kuwait. Sasa kila siku tunaambiwa tusubiri mpaka leo. Tumejaribu kufuatilizia vile mwili utafika hapa Kenya, lakini tumegonga mwamba, hatujapata njia. Tumefata makansela, tumejaribu kuuliza majirani, marafiki kama tutapata msaada, lakini kila kitu kimefungika. Kwa hivyo tungeomba serikali ingilie kati haya maneno, tuwe tutapata msaada, tuwe tutasaidika, angalau huu mwili uje nyumbani, uje uzikwe, kwa sababu watoto kila siku sasa wanauliza mama atakuja lini, atakuja lini. Hata mimi mwenyewe nimekwama, sijui ni kitu gani kinaendelea sana. Nasikia vibaya sana. Watoto wanalia kila siku, baba mama yuko wapi? Kula sisi wenyewe ni shida. Saa zote tutafikiria atakuja lini. Saa zote tutafikiria tufanye nini. Tunachanga mchango kidogo lakini hautoshelezei. Ambao hawa kubwa ndio kutusupport. Hatuna msaada wowote. Tunataka mama aje Kenya. Na yule aliyofanya vile apate adhabu kama vile alivyofanya. Serikali ichukue mkondo wake, ichukue sheria yake. Tujue amechukuliwa sheria. Manake asipochukuliwa sheria, kesho tena atafanya jambo kama lile. Cukuru ithathatũ mwena wa Roysambu nĩ cigwakĩrwo cioro makĩria ma 200 iria gĩko gĩacio kĩrĩhũthĩkaga ta hinya wa kũhũthĩka wa biogas, na ũũ nĩ kũringana na kĩoneki gĩa thirikari. Tabarĩra ĩno nĩ ya ciringi mirioni 8 na ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF na ikundi citarĩ cia gĩthirikari. Njoki wa Mwangi ena riboti makĩria. Kiaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũrai, mũmbunge wa Roysambu arauga nĩahingũrĩte cioro 34 cia kĩrĩu iria cithondeketwo nĩguo cihote kũruta biogas ĩrĩa ĩgũtũmĩka kũrugĩra arutwo mathukuru-inĩ. Athiĩte na mbere kuga tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 8. Oho auga tabarĩra ĩno nĩgũtabanio thukuru-inĩ cia mũthingi ingĩ 5 gĩcigo-inĩ mbunge kĩu iria nĩcio Mahiga, Kiwanja, Muthaiga, Njatha-inĩ na Roysambu. Tumejenga choo 34 na hizi choo zimekuja kutupunguzia vile vile gharama ya kununua kuni, kwa sababu tumeleta wataalamu kutoka Switzerland wamekuja kutengeneza biogas. Kwa hivyo kutoka kwa hizo choo kuna mifereji ambayo imetoka hapo mpaka kwa kitchen, na kuanzia leo kitchen yetu itakuwa inatumia biogas. Kũringana na mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũcio, ũhũthĩri wa biogas nĩ ũkũnyihia ngarama ya mĩaki ĩrĩa makoretwo magĩtũmĩra mbere ĩyo, oro hamwe na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na gũtiga kũrekereria ndogo rĩera-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuma riko-inĩ rĩa thukuru. Ametusaidia kwa njia ambayo ni ya juu sana, haina kifani. Hii gesi itasaidia sisi wakati wa kupika, tutapikia nayo, hakuna kununua kuni tena, hakuna kukata miti, tutahifadhi mazingira yetu, na moshi ambao umekuwa ukitoka kwa kitchen ya na jiko la kuni hautaendelea ku spoil the environment within the school and the surrounding community. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũcio nĩakorirwo agĩkindĩra ũhoro ũcio na kuga mathukuru bũrũri-inĩ mahĩmbĩrie ũhũthĩri wa biogas, akiuga nĩ theru na ndĩrathũkia marĩa matũrigicĩirie kũrĩ thukuru na kũrĩ aikari a matũra. Na ninakwambia ya kwamba hata chakula yenyewe ni freshi hata kuliko ile ya gasi ya kawaida, kwa maana inatokana na ile mazingira ya kawaida, haina anything that is chemical like. So ningerecommend ya kwamba ikiwezekana choo zetu zote ziwekwe biogas ili hata tu reduce namna tunavyotumia matumizi ingine ya kuni na gasi zingine za kawaida. Aciari oro nao nĩ mahĩmbĩirie tabarĩra ĩno kuona nĩ manyihĩirio ngarama ya mĩthemba ĩngĩ ya ũrugi ĩrĩa ĩrarehaga ũthũkia wa rĩera kũrĩa nĩo mararũgamagĩrĩra. So nimefurahi sana, asante sana Mwafrika, sitakanawahi sahau hadi nimefurahi sana. Nimeenda mpaka huko, nimepiga picha, nimeona hizo mabiogas, nimeona venye zinafanya, zinapika vizuri, ni kitu mzuri kabisa, ni system mzuri, hata tuko digital sasa. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi. Kũngĩ nakuo itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Mbenga mwadi-inĩ ya Sirikwa Kuresoi ya rũgongo thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia na gũcoka kwĩyũraga. Richard Simuoto wa ũkũrũ wa mĩaka 60 kũratuĩka oragire mũtumia wake Junita Simuoto ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ gũgĩkwĩrwo mararĩ na ngucanio cia kĩmũciĩ. Nĩ njũragano o rĩngĩ ĩrurumũrĩte ngũĩ na njũragano ihiko-inĩ, endwa magĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio makeyaria na gwetha ũteithio rĩrĩa mahĩtania. Kĩgomano gĩa kũhũrana na ng'aragu gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ kĩambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhĩtana na ũnyihu wa irio mwena wa gĩcũa-inĩ na gĩkuruhanĩtie anyiti itemi kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Anyiti itemi aya morĩtie thirikari kwandandũra mĩeke ya ũrĩmi na kũrehe macini cia kĩrĩu iria igũteithĩrĩria ũrĩmi-inĩ na makĩria icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ riũa. Mongereire atĩ ngombo kũhĩtũkĩra thirikari nĩ igũteithĩrĩria makĩria kũhũra ũrĩmi njeki. Because we need to get them on board just to get also a level of attention or even investment from their side. So we are also dealing with international organization that because it's, you know, that Africa is a land of opportunities, and we know that there is abundance of arable land that we are not taking advantage. Financing so that they can purchase the tractor, and also, so that now is also working with the local bank, like Equity Bank, so they can give the very good financing scheme to the available to the Kenyan farmer. So the not just machine, not just distribute all the service, and also finance scheme. So the all the ecosystem is quite important. We need to work as a team, so that the Kenya can be to the making to the next step as a agriculture leading countries in the continent. Cukuru cia andũ kĩũmbe nĩ ciũrĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kũhũthĩria aciari arĩa mena arutwo macukuru-inĩ maya mũrigo na njĩra ya kũheana mabuku ma gĩthomo kĩa mũtaratara mwerũ wa CBE nginya cukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe. Mũrutani mũnene wa cukuru wa ACK Memorial Thika Peterson Gichuki Augĩte aciari aingĩ nĩ mararitũhĩrwo nĩ mũrigo wa kũgũra mabuku na mũno mũno makĩria ma kĩrathi kĩa grade ya 10 kuona mamwe mamo ona matironeka thoko-inĩ. Oho augĩte thirikari nĩ ĩgondereire harĩ kũharĩrĩria arutani a mathomo maya ma CBE, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũkorwo na mwanya mũnene. School nĩ ĩkoretwo na mathĩna maingĩ mũno mũno makĩria tuoka mwena-inĩ wa private. Tũngĩamba kwaria ũhoro wa mwena wa private sector nĩ atĩ thirikari rĩrĩa yaheanaga ciana kana rĩrĩa yabangaga ũhoro wa gũthiĩ senior school nĩ yaregire gwĩciria ũhoro wa private sector, na ũrĩa tũĩ atĩ private schools thĩinĩ wa Kenya nĩ ikoragwo irĩ almost a third kana ikoragwo irĩ a third ya cukuru iria ciothe ithomithagia gĩthomo system ya education ya bũrũri wa Kenya. Thirikari nayo nĩ tũramĩhoya mũno yũke nĩgetha one support kana heane exemptions. Akorwo nĩ mabuku tũtikwenda private schools iheo kĩndũ kĩngĩ, no korwo ciaheo mabuku ta marĩa maraheo ciana ici ingĩ, tondũ mwana wothe gũtirĩ mwana private, mwana wothe nĩ public. Kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩ mũciari nĩ ararĩha nĩgetha mwana wake athomithio o rĩrĩa kĩhoto gĩake kũheo services, tondũ ithuothe tũrakĩrĩha magoti. President William Ruto nĩ anyũrũrĩtie ũrĩa warĩ mũnini wake ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua, akĩmwĩra ndaiganĩte kũmũtara ũrĩa ekũrutĩra aikari a rũgongo rwa bũrũri wĩra. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya Nyota kaunti-inĩ ya Mandera, President na mũnini wake maugĩte aikari a gĩtarũ kĩu matirĩ matungatwo nĩ thirikari ĩngĩ ta ũrĩa ya Kenya Kwanza ĩramatungata, na Gachagua no kwĩyendithĩrĩria areyendithĩrĩria. Kwa hivyo wale ambao wako huko Nairobi kwa mahoteli, kwa ma press conference huko Lavington na sehemu zingine za Nairobi, wawache kuongea mambo ya Northern Kenya wakiwa Nairobi. Watembee hapa Mandera, watembee Wajir, watembee Garissa na Isiolo, waongee wakiwa ground, ndio wajue hii Northern Kenya iko namna gani. And we don't want lectures from hotels, lectures from Nairobi. We want practical solutions. Long time vijana wetu walikuwa katika kiwango ya AOB. Ndio mnasikia viongozi wengine wanajaribu kusema ati rais anapoteza wakati kwenda program ya Nyota, ati rais amepoteza wakati kuja Mandera program ya Nyota, kwa sababu mentality yao ni ya zamani. Wanafikiria ya kwamba vijana wetu bado wako AOB. Tunataka tuwaambie vijana wetu sasa wako kwa agenda. In fact, agenda number 1. I understand them. Mimi nawaelewa. Nilisikia watu wengine hapo, wengine nimewafukuza kazi kwa sababu ya kuzembea na kwa sababu ya incompetence. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga augĩte kĩama kĩa ODM kĩrĩ na itanya rĩa gũthukĩrwo gĩturwa kĩa mũnini wa president mbĩtĩka-inĩ ya Thingira wa Iregi mwaka twerekeire. Gĩturwa kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Professor Kithure Kindiki. Oho Oburu nĩ okĩrĩire ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta nĩ gũcenjia ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio. Lakini kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga. Nilisema ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye, lakini hiyo kiti ni kiti ya public. Aikari a Thika nĩ morĩtio kũhũthĩra maĩ marĩa meho na ũbacĩrĩri kuona gũtirĩ na maĩ ma kũigana ma kũnyotora aikari a gĩcigo gĩkĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Thiwasco ĩrĩa ĩtambagia maĩ Thika, Moses Kinya, augĩte kumana na icigo nyingĩ gũkorwo citekwamũkĩra mbura kwa ihinda iraya, rĩu ikĩro cia maĩ nĩ cinyihĩte na ũguo he bata wa maĩ gũthimathimwo. Akĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Thika, Kenya augĩte ona gũkĩrĩ ũguo Kwĩna mũbango wa kwararamia thito cia kũiga maĩ kambuni-inĩ ĩno arĩ nĩ hamwe na tabarĩra ya gwaka ndemu ya Thika. Our customers kuma gũkũ Thika mahũthĩre maĩ marĩa tũramahe na njĩra ya ũgerereri, na nĩ tũracokerire programu itũ ya rationing nĩgetha, tondũ kũrĩ andũ marakorirwo maĩ matirakinyĩrĩrwo wega nĩ tondũ andũ arĩa marĩ upstream nĩ marahũthĩra maĩ mũno, rĩngĩ na kũ gũitĩrĩria nyeki maĩ, mahũa na maũndũ ta macio. Na kĩrĩa tũngĩũria mũingĩ nĩ atĩ rationing program ĩyo tũthondekete nĩ ya kũgeria kuona atĩ nĩ twaheana maĩ na njĩra ya ũgerereki mwega na kũiganania kwega nĩgetha andũ othe makinyĩrwo nĩ maĩ. Ũguo nĩ tũngĩkũria we wĩ mũikari wa Thika ndũgetĩkĩre gũitĩrĩria nyeki maĩ hĩndĩ ĩrĩa your neighbor ũrĩa wĩ kĩanda waku ndaragĩa maĩ, na nĩgetha andũ othe makorwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ marĩa marabatara ma kũhũthĩra nyũmba. Twĩna mradi ũrĩa ũroka mũnene mũno ũrĩa ũgũtũhotithia hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mbura nene, tondũ incidences ici nĩ ciriũkaga, tũkaiga maĩ ndemu-inĩ nĩgetha rĩrĩa kwara tũkaga kũgĩa na effect. Mwiroreri uthiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inoro mĩaraho, tũkwamba tũikĩrie wona twacokereria tũrĩ na mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie, ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Hello? Abuhi wakwa. Uragia kamomo gakwa. Nĩkĩ wahũra na thimũ ya Purab? Nĩ gũka gũkwĩra no mbere ndaya rĩ twagũra broti cia Fahari Homes kũrĩa Juja Farm rĩ, hihi no athira kuoya taitũ tondũ nĩ kwendekanaga handũ. Ĩni, na nĩguo yaumire na ihenya tondũ ona twarĩkia kũrĩha rĩ ndianinire ona wiki cigana ũna. Thika Road ĩkũrĩte gũkũra. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofa nĩ ya 499,000 gũkũ bara nĩ njega, mũthiĩre kũhũtha, kwĩna maĩ, thitima na macukuru. Hũra thimũ 0704 000 111 ũka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materetheri nĩtakonyo. Ngakũhe mathaa 24 ũthiu nake kana agerere harĩa mathenge agerire. Njoki nĩ ũĩ wega kĩng'ori nĩ ũranyarira andũ itũra rĩrĩ arabu ũgathiĩ mwena wake. I am very single and ready to mingle. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Nĩ twacokereria mwĩroreri, tũgagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ njamba ya wĩyathi General Kĩambati wa Njora nĩkaire thirikari hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria mĩbango-inĩ ya kũmũhurũkia. Makĩaria na andĩki a mohoro marĩ gũkũ Nairobi, bamĩrĩ ya njamba ĩno yugĩte ndĩrĩ na mahinya ma kũhe ithe wao gĩtĩo kĩrĩa kĩbatiĩ, makĩria kumana na itemi rĩake kũrĩ bũrũri harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi. Maugĩte gũkinyĩria rĩu matirĩ maragomania meharĩrĩria ma mathiko, magĩkũa itemi rĩa mũthuri ũcio kũrĩ bũrũri rĩaya gũthikanio. So ihinda rĩrĩ ti rĩa kũrĩra, nĩ arĩrire e mũtitũ, ararĩra na mathĩna make, no Ngai aramũhurũkia atarĩ na mĩrimũ na ndũ. Nĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa maroka gũcakaya na kũmũhurũkia, na tũngĩhoya mũtige gweterera ihinda rĩa mũico, tondũ mũthuri ũyũ ti Simon Makonde wa kũbangĩrwo maũndũ na thikũ ĩmwe kana igĩrĩ. Ũrĩa akorwo kũrĩ ũndũ ũroka, tondũ nĩ inyuĩ mwarĩ a mbere kwĩra mũingĩre ndagĩka ĩno, na mũtigatũige, tondũ ona mwatũiga thoni icio igacoka o kũrĩ inyuĩ, nĩ mwaremwo nĩ kũnyitĩrĩra andũ anyu. Ndagĩka ĩno bajeti ĩrĩa tũhotete kũrogota na kamĩtĩ aya na arata aitũ nĩ ya mũthee ya mocarĩ, koguo tũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩnaguo. Andũ matirĩ nginya gĩkombe kĩa maĩ na kĩama geka rĩu, no maumagĩrire mũthee ũcoke tũgeithanie na tukiuge mũndũ akarĩe gwake, na ũrĩa ũngĩkorwo e mũhatĩke nginya ona hagwĩteithia tũtirĩ, tondũ tuoro tũrĩa twĩrĩ twĩ hau tũtingĩganĩra kĩrĩrĩ kĩrĩa twetereire gĩũke kũ. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩhota kũmũnengera no mathiko ma ũrĩa mũndũ angĩthika ithe, no nĩ tũreciria mũndũ ũyũ nĩ wa bũrũri, ũyũ ti mũndũ witũ tũrĩ ithuika, na mũno makĩria thirikari yagĩrĩire gũkorwo already ĩtwĩrĩte mũrũgamo wayo na ikinya rĩrĩa yagĩrĩire kũnyita mũndũ ũretanio na bũrũri waguo. Manama ndĩrakania ateti aitũ rĩu tigai gũcoka kũhũra ciaca cianyu na mau mau, tondũ kwagĩa ũndũ ta ũyũ mũtionekaga, no mũgĩcokanĩria kura nĩguo mũrenda kuga mũrĩ a mau mau. Thirikari matũigue, ithuĩ tũtirĩ a term o ĩrĩkũ. We are not one term, we are not two term, ithuĩ tũrĩ forever. Kũngĩ nakuo, waki wa barabara ya kilomita 66.5 ya kuma Ilasi Trombo kaunti-inĩ ya Kajiado nginyagia Njũkĩnĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta no ũratwarithio na mbere, na gũkinyĩria rĩu 17 nĩ irĩkĩtie gwakwo. Minista wa ũkui David Chirchir akiuga mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ waki wa barabara ĩno nĩ ũgũkorwo ũrĩkĩrĩire na kũhũthĩria aikari a gũkũ mĩthiĩre na ũndũ ũmwe na kumĩria irio ciao kuma mĩgũnda-inĩ. Wacuka wa Kĩarie no ũrĩ na riboti ĩno. Barabara ya kuma Ilasi Trombo gũthiĩ Njũkĩ-inĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Taita Taveta na ĩrĩa kaingĩ ĩhũthagĩrwo nĩ arĩmi kumĩria indo ciao mĩgũnda-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ aikari a kaunti ici cierĩ, ĩndĩ rĩu marathiĩ mahũthĩirio mĩthiĩre thutha wa waki wayo gũtwarithio na mbere, na nginyagia rĩu kilomita 17 cia barabara ĩno nĩ irĩkĩtie kũrĩkĩrĩra. Mũmbunge wa Kajiado ya Mũhuro Sakimba Parashina akiuga rĩu ona arĩmi nĩ mekwararamia mĩrĩmĩre yao kuona aingĩ marakuĩte ngoro kumana na ũritũ wa kumĩria irio ciao mĩgũnda-inĩ, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ arunake a kaunti ya Taita Taveta. Hii barabara watu wetu mnajua changamoto tumepitia. Wakati huu, wakati wa mvua ikinyesha, magari yetu iwezi pita, chakula zitoke mashambani. Hii barabara itasaidia mambo ya utalii. Hii barabara italeta mambo ya kuunganisha nchi yetu ya Kenya na Tanzania. Kwa hivyo tunaenda kuomba bunge, wakati waziri analeta proposal katika budget ya 2026-2027, anapoleta supplementary, all members of parliament tunawaomba tafadhalini, tafadhalini tukumbuke wote, tupatie nguvu venye tunapatia NGCDF nguvu, tuweke pia nguvu katika mambo ya mabarabara. Leo waziri amekuja hapa kukagua mradi huu, mradi wa barabara ambao rais mwenyewe alianzisha, na kama mmejionea hata nyinyi, kazi inaendelea vizuri na tunapongeza kazi ambayo inaendelea Kenya nzima. If anyone is in doubt that this government is working, akuje Taveta aone vile kazi inafanywa, barabara ya kutoka Taveta kwenda Njukini, barabara ya kutoka Sis kwenda Lake Jipe, barabara ya kutoka Taveta kwenda Eldoro, barabara ya Mto Mwagodi, and now we have two new roads, that is Voi Sagala and Maungu Kasigau. Davis Chirchir, minista wa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ, akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa barabara ĩno, augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria tabarĩra cia barabara kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. So Kenya mzima barabara zinachengwa. Kenya is a big construction site at the moment kwa barabara. Mukisikia ile maneno ingine inaitwa GDP from construction, it has come from a contracting negative 2.9%, kwa sasa karibu inakaribia 7. So we are very happy with what's happening in the road sector and we want to thank the leaders for being patient with us. Wakati ule tulikuwa na changamoto, kwa sasa tuko sawa na tutasukuma tuhakikishe kwamba hii kazi imalizike mbele ya ile muda tulipea contractor. Waki wa barabara uria ukoretwo ugitwarithio na mbere matura-ini ma kaunti itiganite ukoretwo ukihe matura uthio mweru na uguo gutugirio ni aingi. And I stand here to believe whatever the president has said with the assistance ya mawaziri, Kenya very soon, and time will tell, one day Kenya also will go to be Singapore, and I believe that one. Nasimama na hiyo. Nimepita na barabara Nakuru imeanza, barabara za kwenda Isiolo zimeanza, barabara za kila kona inaanza. So waziri tunasema asante. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Rombo, Kajiado ya Mũhuro, ngetwo Wacuka wa KRM. Na gĩcunjĩ kĩa atongoria na makĩria a mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi nĩ mokĩrĩire ũruti wa wĩra wa Gavana Johnson Sakaja. Maugĩte nĩ aremetwo gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wake, ũndũ ũrĩa ona ũcũngĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũmũruta mahĩtia mahinda kwa mahinda. Siku ya leo tumesema safari imeanza, na tunataka viongozi wale ambao hawajali tu matumbo yao. Kweli. Yule ambao anajali mwananchi. Kwa hivyo kama jamii ya Wakamba siku ya leo tumeanza safari ya kutafuta huyo kiongozi. Tunajua sote tuko katika opposition, na tunajua ya kwamba kuna wengi wamejitokeza kuitisha kiti ya gavana. Tumeona Agnes Kakure amejitokeza kuitisha kiti ya gavana kama mama. Yes. Wale wengine wamekuwa wakijitokeza ni wanaume. Yes. Ngucanio nĩ itumũkĩte mũgũnda-inĩ wa Nakel Rongai Kajiado ya rũgongo kũrũmĩrĩra mũbango wa thirikari nene wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Aikari maugĩte matiakuruhanirio kũheana mawoni ma ũrĩa mangĩenda mũgũnda ũyũ ũhũthĩrwo ũrĩa nĩ wa eka 150. Mathiĩte na mbere kuga atĩ igoti nĩ rĩaheanĩte mwerekera wa gũteanĩria mĩhang'o o yothe mũgũnda-inĩ ũyũ tarĩki 2 mweri ũyũ wa kerĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, waki wa nyũmba ici ũrerĩkana gũtwarithio na mbere ona kũrĩ na wagagu. Aweze kuchukulia sheria wale wafanyakazi wake ambao wanafanya kazi kinyume na sheria. Ya kwanza, kama ni suspension, waweze kupewa suspension, kwa sababu hawa ndio maadui wake wa kwanza katika ujenzi wake wa nchi ya Kenya. Ya pili ni kuhakikisha ya kwamba wananchi waweze kujua ya kwamba hii land ni ya community, na tulisema before anything happen kukuwe na public participation, na hiyo public participation itatupatia nafasi ya kukubali ama kukataa. Sisi kama watu wa hii community tungeomba kila kitu ile inafanyika kwa ile shamba iweze kusimama kama vile tumepatiwa orders na koti. Na ningeshukuru tena koti sana kwa sababu wametupatia hizo orders, na ni vizuri wale wako pale waweze kuheshimu hizo court orders. Ni vibaya sana kuona ati watu wako na nguvu, wako na pesa, wataka kugrab vitu za umma. Hii kiwanja ni yetu, hiyo shamba yote hiyo 144 acres, hiyo ni community land. Tumezaliwa hapo, watoto wetu sisi wenyewe tunachezea mpira hapo, vitu mingi sana zinafanyikia hapo. So tunataka tuhusishwe hata sisi wenyewe. Rĩendekithia rĩa watho wa kũgiria mathibitarĩ kũhingĩrĩria mĩĩrĩ ya arĩa makua na gũtiga bill citarĩ ndĩhe rĩu nĩ ingĩrĩte ithoma-inĩ rĩa kerĩ mbunge-inĩ ya bũrũri. Rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho rĩtwarĩtwo mbunge-inĩ nĩ mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Wakiri Njeri Maina, rĩkĩrongoreria gũkinyia mũthia mũtugo ũyũ wa bamĩrĩ kwaga kũneo mĩĩrĩ ya endwa ao nginya marĩhe thibitarĩ marĩhi. Oho rĩendekithia rĩrĩ no rĩrenda kũgĩe na watho wa kũgiria thibitarĩ kwambaga gwĩtia mbeca mbere ya gũtangĩkĩra arwaru arĩa marabatara ũtungata wa hinahi. Ahũri a biacara mwena wa Kwale nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa komanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu Ali Nuno rĩa kũnina gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩũĩkaine ta Panga Boys. Maugĩte rĩu ũgitĩri nĩ ũkũgacĩra, makiuga ona biacara rĩu nĩ ikũrutĩka kuona maraikaraga na hahũ, na oho magaikia rĩtana ũgitĩri ũgacĩrithio rĩrĩ mareharĩrĩria kũingĩra ihinda-inĩ rĩa mweri wa Ramadhan. Basi wewe ukipata mtu anapanga na ukipata mtu anashambulia mwenzake, sisi tunaomba na tunasisitiza vile Alinunu alisema kwamba hawa watu pia wao wapigwe hata kama ni risasi, kwa sababu haitakuwa salama kwamba wewe ukatekate mwenzako kichwa, awe aende hospitali awe mlemavu, alafu wewe ukishikwa unaenda unaachiliwa kule kwa sababu wewe uko underage. Na mimi naomba hapa kwetu waendelee kuzitisha patrol vile wanaendelea na hizo operations ambazo regional alisema, mimi naomba siendelee. Kwanza waendelee sana wakati kama huu wa Ramadhani. Tunataka wenzetu Waislamu wakifunga wafunge kwa amani, na sisi tukae na wao kwa njia nzuri. Na kazi kuu ya polisi ni kuhakikisha kwamba mtaa uko na amani na wananchi wanafanya maendeleo yao au biashara zao bila usumbufu. Sisi kama bodaboda team tumekubaliana na hilo swala na tuko pamoja na serikali. Ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake nĩ ĩkũmithĩtie ciĩko cia ciana kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo iria ciongererekete mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Atumia aya arĩa nĩ a rũhonge rwa Nairobi morĩtie honge cia ũgitĩri cigathe icoka gwethana na arĩa maragwetanio na ciĩko ici na moerwo makinya ma watho, na no morĩtie thirikari ĩhĩtane na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, makiuga imwe cia ciĩko ici nĩ iracũngĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa ndawa na ndũgũgio. Ũcio mwana ũmwe wa Nyĩrĩ ũraikirio kĩoro na aroragwo na araikio kĩoro, na wathikĩrĩria rĩ nĩ mamawe, nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na mũciĩ. Ũguo nĩ tũrakũmithia ciĩko icio na njĩra nene, tũkoiga ciĩko icio nĩ ciĩko njũru, nĩ ciĩko cia kwagĩra atumia gĩtĩo, nĩ ciĩko cia kwagĩra ciana citũ gĩtĩo. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, mĩciĩ itũ rĩ, twĩ ta atumia kana twĩ mĩciĩ rĩ, nũ tũngĩhoka angĩkorwo mama wa mwana na wa mwana na kamũrage? Hatujafurahia na hiyo kitendo na tunasema ikome, na kama itaendelea vitu kama hizo, sababu sasa tumeona inaendelea, ikitoka leo ni kesho, kesho kesho kutwa, wamama wote tutaitana, wamama wa Kenya mzima tuandamane ili mambo hii iweze kukomeshwa kabisa, sababu ni makosa sana, na ni wamama tu na watoto wadogo ambaye wanakatishiwa maisha zao. Uguo nĩ tũroria thirikari kũringana na wĩra wao, nĩ tũĩ no gũtirĩ mũndũ ũngĩhitha handũ Kenya ĩno, ona ũcio ũratuĩka nĩ ũrĩtwo no mamuone harĩa arĩ. Na tuge atĩrĩrĩ, maũndũ maya maingĩ monekaga nĩ ũndũ wa ũhoro wa corruption, tondũ rĩngĩ nĩ gũgũka mũndũ akoneka na kĩũndũ kĩnene no akehithania kamũira mũmwethete agathiĩ. No twoiga atĩrĩrĩ, thirikari itũ nĩ ĩrarũa na ũhoro wa corruption, no thaa ici nĩ tũrenda mokĩre tondũ ciĩko ici nĩ ciũkĩrĩte na mbere mũno. Ningĩ marore njĩra ici ingĩ cia rĩrĩ cia mĩhandarati, ndawa cia kũrebia na njohi, icio nĩcio citũmaga andũ meke maũndũ marĩa matagĩrĩire. Tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyũ na Kenyũ tunanĩire njũng'wa na Isaac Kariuki ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia ngũbia gĩbanda-inĩ kĩrĩa kĩ kĩingĩrĩro-inĩ gĩa ferry mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa. Na ta ũrĩa Wanjirũ Meta Al Hakim aratarĩria, mwĩhoko wa Isaac Kariuki wa kuona agũri akoragwo aũhocetie kũrĩ arĩa mahũthagĩra na kũhĩtũkĩra kĩingĩrĩro-inĩ kĩu. Tabarĩra ya Kenyũ na Kenyũ kiumia gĩkĩ tũhungurĩte nginya kaunti ya Mombasa kũrĩa tũcemanĩtie na Isaac Kariuki ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia ngũbia gĩbanda-inĩ kĩrĩa kĩ kĩingĩrĩro-inĩ gĩa kĩringĩro kĩa ferry mwena wa Likoni kaunti ya Mombasa. Hihi rĩera rĩa kĩwonjoria kĩringĩro-inĩ kĩa ferry gũkũ mwena wa Likoni rĩikaire atĩa? Wonjoria wa haha ũguo ferry nĩ tũkoragwo twĩhokete andũ arĩa mararingio nĩ ferry kana arĩa maragerera haha, acio nĩo andũ arĩa mũno ateja aitũ arĩa tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire o mũthenya, tondũ ferry ĩngĩaga na ithuĩ no twage andũ a kwenderia. Tũgĩteretanga na Isaac Kariuki aratũhingũrĩra ngoro agatwĩra atĩ thabarĩ yake wonjoria-inĩ angĩgakinya harĩa arĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ ona hanini, kuona tiga kwendia ngũbia anageria biacara ingĩ nyingĩ no ciothe ikĩrigĩrĩria mathabu-inĩ ma hathara. Kuma hau ũguo kĩanjĩrĩria he mawĩra maingĩ mũno ndanageria, Na mangĩ magathiĩ ũguo na magathiĩ ũguo na makagũa. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩrendia ngobia haha, na ngobia ici nĩ cihotete kũnginyithia ikinya rĩu rĩngĩ, na ti kuga atĩ haha nĩho ngũtũra thĩinĩ wa ngobia ici, no kũringana na harĩa cinginyĩtie nĩ nyonete wagĩrĩrĩku mũnene na tofauti nene mũno ũngĩrorithania na mahinda mau mangĩ ma thutha. Oho Isaac nĩ aratũtarĩria mamwe ma magwa na matirũka ma biacara ĩno ya wendia wa ngobia gĩbanda-inĩ. Kaũndũ kamwe ndanagerera ndĩ wĩra-inĩ ũyũ mũritũ nĩ ta mahinda marĩa kurĩte. Mahinda marĩa mbura yaura nĩ tũkoragwo twĩna thĩna mũnene mũno, tondũ ũngĩrora nĩ ũkuona thĩinĩ wa thoko ĩno itũ haha tũtikoragwo na kĩndũ gĩa kwĩgitĩra mbura kana kĩ kana kĩ. Rĩu koguo mbura ĩngiura ũtarĩ hakuhĩ nĩ ũgũkora ũgĩthũkĩrio marĩ yaku nĩ mbura. Ĩ hihi ũtaro wa Isaac Kariuki nĩ ũrĩkũ kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara yake? Ndũkarore mbeca icio wĩ nacio nĩ mbeca cigana. Thiĩ thĩinĩ wa biacara, ndũkaringithanie biacara na ĩrĩa ĩngĩ. Ciringi ĩrĩa wĩ nayo gũtirĩ wĩra ũtangĩruta nayo, tondũ ũngĩrĩkia kuga atĩ mbeca iria wĩ nacio nĩ nini rĩ, ũgũtũra hau nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgeterera cingĩhe, na gũtirĩ hĩndĩ ikongerereka ũtecigĩrĩra gũkũ ũguo bara na wonjorithie. Koguo wĩikare ũkĩmenyaga mbeca icio ũkometie hau nyũmba, onokorwo nĩ 1000, onokorwo nĩ 500, kwĩna biacara ũngĩruta ya mbeca icio na ũhote kuona kĩrĩa ona ithuĩ tuonaga gũkũ ũguo bara. Tukinikiriria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyu na Kenyu, tũgakũngũĩra Isaac Kariuki nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria na kũgeria rĩngĩ na rĩngĩ wonjoria-inĩ, thengia materetha maingĩ arĩ na wĩtĩkio atĩ mũthenya wa mĩthenya nĩakahota gũkenera matunda ma kĩo gĩake. Wanjirumeta wa Alhakim, Inoro TV. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ĩratanya ciringi birioni 21 gwaka tabarĩra ya thogora wa thĩ mwena wa Kilifi. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa nyũmba 300 cia gũkomwo cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Werũ mwena wa Malindi, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa nyũmba Moses Kiptui augĩte kaunti ĩyo nĩ kũgunĩka na tabarĩra cia waki wa nyũmba 11. Augĩte atĩ ona cukuru 8 cia ngathĩ ya igũrũ hamwe na yunivasĩtĩ ya Pwani nĩ cikũgunĩka na nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo makĩria ya 4,000. Institutions zimejiunga vizuri, lakini wanafunzi ni wachache kwa sababu ya makazi. Tumenote kama department, hata hii tumepea Weru ni kidogo. Tulikuwa tumepanga mingi kidogo, lakini kwa sababu ya kubalance phase 1 tukapea hiyo 340, lakini tunapanga phase 2 ili Weru na haya TVET zingine sipate nafasi ya kutosha wanafunzi waweze kusoma. Kama mpaka dakika hii ile opposition hawajatuletea their presidential candidate, na ukumbuke presidential candidate ni azunguke maeneo bunge county 47, maeneo bunge 290, ataanza kuzunguka lini? Kukuwa presidential candidate jamani, inataka pesa, si mchezo. Kama hapa Malindi constituency ndogo peke yake ni mehema. Hebu wewe fikiria huko mtu ambaye anataka kukuwa president ni vipi hiyo kazi? Mpaka dakika hii hatujapata agenda, hatujapata manifesto yenu. Sasa hii makelele yote ni ya kazi gani? Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV mohoro-inĩ ma Inoro mĩaraho. Reke twambe tũikĩrie, ndũgathenge mĩtambo-inĩ mwĩroreri, nĩ tũgũcokereria. Paul Waiganjo mwaka wa 2026 nĩ waku we wa kũigithia mbeca ciaku handũ cingĩciara ona ihenya. Nyahururu twĩna broti cia thogora wa 250,000, deposit nĩ 50,000, nayo balance ũrĩhe na mĩeri 6, na nĩ hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka ũyũ wa 2026. Oho twĩna ng'ũndũ kũndũ gũgwĩtwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahiũ, Murang'a ona matu. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Ĩ nĩũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ cigamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩatũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, ta nĩ ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro, ũra na ihenya ongerera blood pressure. Kũrehagĩra ataramu na arigitani ngũrani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Kuhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau haku nja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia, namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Mwiroreri uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro mĩaraho. Aikari a Umoja Nairobi maihũirwo nĩ guoya wa mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko thutha wa mĩtaro gũtiganĩrio ĩtarĩ mĩkunĩke. Maugĩte ciana ciao o hamwe na andũ arĩa akũrũ marĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno tondũ maĩ ma gĩko mahatĩte matũũra-inĩ mao. Rĩu mahoete thirikari ĩmateithĩrĩrie gũtheria matũũra marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ ũgwati ũyũ ũtanatuthũka. Ĩno nĩyo mbica ya gũtũnga ũgĩkinyĩtwo-inĩ rĩa Umoja tu kaunti ya Nairobi. Mĩtaro ĩtakunĩkĩtwo nĩ ĩrĩ na maĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa aikari. Aikari itũra rĩrĩ Umoja tu nĩ makoretwo magĩteta kwa ihinda karaihu makiuga nĩ marekereirio nĩ thirikari ũhoro wĩgiĩ ũtheru matũra-inĩ mao. Nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩheana mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩguo gũtheria matũra mao ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria aikari kumana na kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga na maĩ ma gĩko. Kitambo ilikuwanga poa, lakini siku hizi kazi kwa vijana wameharibu, wakuji kutoa mtaro, wanatudanganya danganya, wanafagia fagia na mtaro ni chafu. Sisi tunaambia serikali msaidie huku Umoja, at least hadi mtuletee hadi squad moja tusafishie mtaro. Ji mvua ikinyesha inajaa huku, watu wana njia, barabara tena nayo inajaa maji, sasa unashindwa utapitia wapi? Watu mtaro inabidi sasa sisi wenyewe tutafute wasi wa kufagia. Nimethiĩ na mbere na kuga nĩmakoragwo makĩrĩha magoti no gũtirĩ ũrĩa mateithagio naguo nĩ gũkorwo maikaraga matũra maihũrĩte gĩko kĩingĩ. Tofauti yenye iko ni vijana wale ambao walikuwa wanatoa hiyo uchafu waliacha, alafu tena wakaaji wenyewe hawazingatii tena usafi. Sasa hiyo kitu imetuadhiri sana, hata watoto hakuna mahali penye wanachezea. Oho nĩmaugĩte rĩrĩa kwagĩa mbura maĩ mau ma gĩko nĩmakoragwo maharaganĩte guothe ũndũ ũrĩa ũritũhagia thabarĩ kuma kũndũ kũmwe kũrĩ kũngĩ kwa aikari aya itũra rĩrĩ. Tunaumia zaidi, tuko na watu wakongwe, tuna watoto wadogo, sisi wanaume wenyewe si pia ati tuko na ile nguvu ya kutosha kwa sababu ya venye maisha imetupeleka, lakini wanatusahau sana kwa sababu kama tunaishi hivi sisi na nchi zingine zenye ni kama hazina ndio tunakaa tuko sawa, kwa sababu mazingira ikitumiza Sembuse watatuwezea maisha ile ya kawaida. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njoki wa Kamande. Thirikari ĩna mũbango wa kwandandũra tabarĩra ya Galana Kulalu nĩguo kũhũrana na thĩna wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire makĩria ma kaunti 20 bũrũri-inĩ. Minista wa maĩ Eric Muga akĩaria arĩ tabarĩra-inĩ ĩyo ya thirikari ya gũkũria irio na njĩra ya gũitĩrĩria maĩ arauga thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kuongongerera ĩka 10,000 tabarĩra-inĩ ĩyo nĩguo gũkinyia ĩka 20,000 iria cirahandwo irio. Arauga itanya rĩu rĩgũkinyanĩra wona rĩakinyanĩra bũrũri nĩ ũgũkorwo na irio cia kũigana kũrĩ Akenya othe, akiuga thirikari nĩ ĩrehanda kũhe mũingĩ matũũra-inĩ maĩ ma kũrĩma. Tumelima zaidi ya ekari 2,000 kwa sasa na we are still in the process, ama tuko katika ile safari ya kuhakikisha kwamba itakapofika mwezi wa 5 katikati yule private investor, because these are public private partnership kati ya serikali ya Kenya na proponent, atakuwa amelima ekari zaidi ya 5,400 na come mid April. In future, we are looking at addressing the issue of food security in a big way, because currently the country is importing over $4 billion worth of food. So with the implementation of this project alone, we can be sure that we'll have addressed 50% of that, and that's how we'll make our country food secure. Na mwiroreri kuma kũu iharo-inĩ thaa 8 itigarĩtie ndagĩka 10 hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nona ciahanda thaa 10 mohoro-inĩ ma matemo. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.